Karibu. Thank you my dear tena sana. Good afternoon. Pole sana notoega thimo igere cia gutura karibu. Metaboini ya Inoro FM na moshio wote ginota 98.9 FM. Good afternoon we mwega. Ona ni de mwega dire na oru. Amuhore kizie. Yeni amwana ndamuhore ge kali nani. Rwebaro wakwa no ginya ndiro thake niguo. Asante, thank you so much Thank you. Yeah. Tabarra yako ihoria imengoa nanga. Karibu tena sana. Serikali ya kaunti ya Kiambu utongoria wa His Excellency Dr. Sukuru
Thank you. Roberto kama makirira mundu gwetu Father Sam Gashohe Father atukinyiria wega muno makirira thaa 4:20 guku ni kwa Inoro FM ani mucie wa utugina utana gatho cia mwanya muno makirira kuri we uthikiririe mitambo ya Inoro FM thayo gatho muno makirira na before twambiririe no wega ngomenyithia ati ino ni tabarira ya kuihuria igukinyagira kuma thaa 8 nginya thaa 10 each and every day from Monday tuginyagia muthenya wa Friday na ndio kaga de waika njukaga na timu nene muno makirira tondo na ginya timu itu ya digital ekirego. Good afternoon na gitawa Meroni. Hi Joy. How are you doing? I'm very fine, thank God. Ndakina niko muona muno. Asante. Karibuni sana. Tu live mwana wa Facebook na YouTube na Inoro FM. Ona TikTok modo agenda kuona wa gutukora kwa Inoro FM. Yes. Na nigeto getawa digital ni goragwo digital ya Inoro. Thank you so much. Thank you my dear. Asante tena sana. Hi baby. Hi. Karekanyihia kaka. Wanyihia ni hakuna gukora. No ginya tukanyihie mweno uyu. Hi. Hi my dear. Hi Joy. Yone jeru. Hi. Karibu sana. Dukana kena ndora mukaga wira gatene. Abewera thikiriria betagwo atia ni atia na. Utana kini kiwega. Ni ndage gukiuithania ndikugeta ritwa riakwa. Wajira hi baby. Na turingi guku duji. Aya. Yes. Ni jitangwo Joy wa Masharita barani yako ihoria. Good afternoon. Yes, kama kawaida kama drama jabede dito makiria jitangwo jo mwanya thira. How are you doing? I'm doing better than yesterday. Hunu hogejira hi baby. Supu. Hi baby. Hi mama. Mosubuta dhufuri adugaga. Thank you. Karibu sana. How was your weekend? My weekend was fine. Thank you so much. And I also woke up well. Yeah. Until what? I got this giant here. Nego thia koguo. Kai. Guthia ukagarurukana. Uratigite machine ingiri. Ugakora kwina ingi. Ni ndona kwina ingi umuthi. Sasa hii ukuje polepole ni kuonyesha vile inapeleka go mara moja. Mimi ndari gukwira utuko. Ndonio. Ndonio. Ino no karangirwo. No mukwambite kundeta wana ngai. Ati urahinya ka. Egakana. Gacoka. Ka. Ekaharuruka. Jigira ndagita wa Meroni. Ekara muto make. Munene oka. Akwira atia. Use common sense. Use common sense. Jefu ni yari turuma. Nyamwire kiri nyandike. Iri gani? No ri winyo na mumathurie riri. We na muturire. Mutikwonete ni kwandike guku. Thina waku ni umwe. Nduirikaga. Wewe kimenyi. Ona ngimenya yari. Ndikaria mucene na kundu guku ri. Yambe gutangatange. Reke ngwire. Ni amba kuhura kindu. Ara budali gwa terere. Saitani ni mogwirago niki. Ruo no yake ukiri mwega. Atirere. Wakora machine kwina andu. Etigwo ndiroria atirere. Abe tiginya behutie kauru kuga wigire saitani gukorwo eki. Tondu riu eri. We last time niwe yakuhingisa andu twekirwo muthenya. One. We ndina kuhingisa. Ona ha. No ahingisa. Niwe. Yahingisa tiganie no ngihingise to. Ame ndukoragwo online weekend. Goko. Oyo. Asa tane ruci niwe ndukoragwo. Goko. Ndukoragwo riu we toro. Hendo maru. Wauma kumatha mwena uri ungi. No yahingisa. Niwe no nyamo. Hena muswe. Muswe le kanyamu mutage. Ni atandika muswe witu. Akutangire. O haha. Na mere farina ke ndamuithiritie. To re farina warugamirire. Ndungata. Re farina oyo. Kindu. Muswe uyu.
Leo kahangalia Saturday edition. Kaka grupu ini musho typing and deleting. Kata dia wah. Anak kuno. Hadra ka obau. Kabana. 048 mwana wito naiguane tata nekogoko leu Ugagadira tata nyamone cokie rienge tutiramenyana nayo but anywho kene twekije hau tondu unake rokurekodi kora tigira we ndaja ndeika ora tigira u ndakwira iratangite u ili confuse nani machine la confusion amasaria mwalimu muzwe one andakora rekire atia na gavana 048 gutire mundu ungi no ithuĩ ri yete haru haria twetereire ni umuthi thiini wa tabarĩra ya kera rehekire na nĩ kera ino hihi saina Benjamin muthi ucio nĩ kũhora anabe ni agokorwo de live jeteria ke Benjamin ni amithiranĩtie matini nĩ njerũ nĩ ruta wĩra mundu wĩikarwo nĩ Benjamin na ũkorwo ika gũkũ mena Gordon na Gordon ndũ ndahara kĩndũ gekũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩwe wĩtĩkĩ na wamacaria wetereirwo ũtĩ ũhonokie mũthuriti Benjamin Wangari ũrenda kũnjĩra Benjamin ahota gũtani njuĩrĩ mũraki ũmũthĩ ũtogera gũkũ ene karibu sana rĩu rĩ yes ndeto ĩyo nĩ yauma hau nĩ yume Joy yes ũka haha yes wĩtue mũndũ ni ũgwĩtua mũndũ ni ule numa tiko kuruma ya wewe na wewe unaniongeleshanga vile unataka na vile niko na mood fit leo ginya bara tiga rĩu gũkũruma ginya bara gũtirĩ hĩndĩ niĩ gĩtĩo gĩakwa gakũhe rĩngĩ it's over what's up yes nikideka ira kwarĩ Father's Day gũtirĩ hĩndĩ ũkĩnyandĩkĩra atĩ happy father's birthday na ũranyandĩkĩra thaa 2 cia ũtukũ tondu rarĩ Father's Day arĩ Father's Day ũtaragĩthirĩte ũtukũ thaa 2 cia ũtukũ ani ndĩraiguĩrĩire yani warĩ ũkwo ndũ afu ũkanyandĩkĩra Facebook kĩmenyaga niko magatene yani andũ arĩa angĩ maranyandĩkagĩra rũcinĩ andũ arĩa angĩ yes ni au nĩ ndamenyire arĩa mandĩte nderia kũria atĩrĩ nĩ arĩ kwacio yes gũciragia korwo wĩ ika ngari nĩ thiana kũgũrũ kwa spare wĩna spare cigana they are 3 kang'ura ngari Kira gutaganĩria tahiti nie njĩtagwo Jimmy Shibisha no ũrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira gũkũ kwa kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia Njomo wa Nyathira. Haya tutigane na topic istararehe kiria wada to compare Father's Day atumia na Mother's Day Father's Day atumia okay sorry Father's Day na Mother's Day Father's Day atumia no to compare rĩrĩ Father's Day ni koragwo why Father's Day koragwo hyped gukira athuri gukira no Mother's Day koragwo hyped overhyped okay kiaria ta spokesperson wa athuri ona ithuĩ twita athuri rĩ reke nyamũ itũ no ĩgatũgagĩrio ng'enda-inĩ tũratembeaga ũratumia matembeaga Mother's Day ni hasi heo okire moibu evio fio gũtirĩ ni ndakũreheire mahũa haha ni ndaririkana kwanja uliletewa maua hapa ulipia mimi uliniposa 2 kitu saa 3 hapo ni ndaririkana Njomo ni cia rũcinĩ ni cia rũcinĩ tukuginya igũrũ hĩndĩ wokĩra no dia it was a tit for tat it's a fair game yes. But honestly dia neire mũndũ wa delivery mahũa hatirĩ kĩndũ ũraheaga seriously we ni waheire ndwaheire nginya ngĩa Valentine's ndwaheire by the way kunina ukunipa anything rint tuso ni kwĩrĩhĩria tikwĩrĩhĩria space no kiona rĩu nĩ coincidence athuri arĩa aingĩ tutinakũngũĩrwo na tutinaririkanwo hao no nyinyi mũndaga kũririkanwo what difference does it make icio ti thĩna wanyu thimũ thekeri nyumũ tarehaga thĩna nini ndĩraũrehe ithuĩ wĩna spare nyingĩ kĩrĩa gũthiaga rĩ nĩ gũkorwo mwĩna spare nyingĩ spare icio ndĩrenda cikwĩre arĩ cio nĩgetha ũigue wega tondũ nĩ nyingĩ ithuĩ wĩna nyingĩ ithatũ na ni we na ni tondũ ndĩna igĩrĩ tu rĩ aya
kayoko nyona hana ndauga atia muri eri sorry tuli eri nie na ucio ngi wewe na atatu wewe nau nie uri ajoi agatatu no tigana ko tokinya mamenye asa tobe turini horo ucio riu tha ici tondu guku ni gukorwo ngai mwathani gitauta thiu ndahe thibu aya hena we kwa hapo na bali 1 hena pesh na bali 2 antifidelis asa fidelis twari kirathi giaku ndamenya hena mundu rahitha wewe umoi ri maheane asa nditu uga atatu wewe utakimoi you should not know them kuanaga wana muno uwezi jua shahidi chiki wangu unabebananga vibaya sana wewe uko na wangapi na kuma mothe ni ndino mwe na ucio ngini fafaitwa na tondu nimwendete mimi sina kungana na mtu mmoja isipokuwa ni wewe tondu wewe ni wewe unyendaga yale kwa aduthi ya hardware hardware maheni tu amena ndire ndege ndio twali we chuka na mesha na wanyamaza yule wa duthi hapa 45 sinijua nibebaka bure huyu hakuna kitu kingine na ile wasimocha eto njona kadhimu cia kusienda survival tactics ndugirarira meho ya atha isiri weekend ne ngoda kuingira ukanayo ne haria wambiriria kundehera mucere taina kurio ino getugia story yo tareke ya Father's Day tucoke tuthie mo okay basi it's over forgiven da inya na ndagika 30 kuona mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana Nemane mushi watu ginotana na ngwira gukutire kindu kiega ta kuhakikisha ate hingo ciothe ni urathikira Inoro FM na to ino tondu twina iheo nyingi muno makiria na tondu wa gukorwo turi na iheo nyingi twakorwo tugikaraga tukiaranagiria nawe ni tondu riu thaa ici ndirenda kuhungura imwe kwemwe etukire muthaiga andu ha guthie nginya muthaiga kana guthie Githurai nyunirira na Kiambu Road nigetha nyingirire andu a Kiambu tukorwo tukiranagiria nao imwe kwa imwe nyambe ngomenya thirikari ya Kiambu ruguru otogire wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi niramenyithia ene broti na migunda aria matamirihire riu ni mahetwo waiver ya gicunje kia 100% kia maciaro kana vai ni na thiri uria mundu akiri naguo tu hamwe ginya hau aya thank you my love andu aria mabati gukorwo makiri hari makamenyaga ati wona mari ha mathire macio mena ma migunda ri ni makoragwo magiteithiriria thirikari ya kaunti ya Kiambu ukorwo gitwarithio thi wana mbere tare utamaki wa mathukuru 312 cia ECD ria ndeku vitare ithathatũ cia gikiro kia level 4 vitare 26 cia level 3 kugura dawa machine cia thibitari matawa ma varavara ma sola wakiwa mavaravara indo cia urimi na niguo re cerera wa bici ya kanjure ri hakuwi na kure mugunda kana broti yaku ri ewe na maratathi mako ni ati mugunda kana broti iyo ri ni yaku oro hamwe na rithiti ya marihi maku ma muthia na niguo heo Jomo wa Nyathira yes waive no no muhaka mwene mugunda kana broti akorwo arikitie kuri hathiri uria mundu enaguo ihinda-inĩ rĩrĩa waiver yongereirwo nginyagia tarĩki 30 mweri wa 3 mwaka tarĩki 30 mweri wa 6 that is 30th of June 2025 na ndiye Jomo kana uririkane ati waiver no kuongererwo yongereirwo ihinda riu thikũ nĩ irongereirwo tondu iraheanĩtwo kuma tarĩki 31st of May riu ya twarwo nginyagia tarĩki 30 June na nĩ mwaka wa 2025 wow marĩhire nĩ kugerera account ya Vegi account tanegera account yo na account yo ni ya Cooperative Bank arahandikagwo branch kana ruhonge ri wandike Kiambu okay sawa account number ni 011 037 154 350 01 nigetha ukorwo githii kuona ukorwo kiriha maundu 1 2 3 Nikuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira na tugithia na mbere na gutereva wega muno makiri no wega ona ringi tukorwo tukiaraniria nawe nigetha ngoro ngikumenyithia horo wigie we go wa maito wigo ni umigwite mundu gwitwo Jomo wa Nyathira tajira wega ni ndu anina muthikiriria uri utamigwite no tegwite horo wa wigo sawa akenya ri yes ha ni ginya tuteithanie na rimwe maundu ri ni marituhaga muno varavara-ini na boda yaku ukamiga ginya mucie no wige ginya ngari mucie uria maica marituhire no ni ndenda gukuria atiriri ungimiga niki na kwina njira njega muno makiria thaisi ya ukorwo guteithĩrĩria gukorwo riri ugibanga maundu maku na guthukuma kugerera we go duteithio tuka wira-ini ri no ituthukumire turio haha atiriri tiga guthukumira no uke gukinyie ngari au kana boda yaku yes so kio menengere dereva thi gathukume
Ukeinuka ri. Ukeinuka okoro ugithie kana ukeinuka. Yes. Wetie dereva kugirire thina mbere na guthukuma. Kugu ni akuhetu maguta. Ndari ohoro wegie we go. We go. Kuja nayo. Na we go ino ri. Na kaundu kamwe ndirenda umenye. Joka nayo. Ate ngari iyo yaku no uthukume nayo. Yes. Nyita hau. Ni weekend. Wona wathie Google Play Store kana App Store. Yes. Ukwandika kiugo we go. We go irandikwa atia? W E Yes. G O. We go. Haya. Na riu guku ri no kwese na cia cukuru. Wathie mucemani tauni ri no umenengera driver athia thukume. Yes. Ona kana wina date. We go ina matereva makinya ni irikiro na ni mararumirira thavari yaku na ni marakuhe uteithio uria urabatara kwa mathaa 24. Twi hamwe ginya hau Kabisa. Riu gutiri guthie thavari yaku ugitigagira. No ndo mwega makinya ni mutwarithia wa boda boda kana we customer ni uraheo cashbacks wathi thavari ya we go. Twi hamwe Cashback. Ne kugatiriri. Yes. No uheo ka taru for example ugubatie kuriha ginya tauni 200 ri ukariho anuite nanyita etagwo ni ka discount kind of na tumia na iretu ne joy gutire waku niguo namba imwe ya kana gutire kindu kiega ta gukorwo wina security yaku ati ndira uthira wigo nduri na wasi ati kana hiwe mutumia no wone undu muru kana kiki iguvangite wega muno makiria matereva ni mahitukitio makavundithio tereva wega na ni moekaini uguo wega utegwika twikaro kia huka kimaka nanyita kabisa. We murutuo ona kana we urutaga wira wa 85 atire bata wa kugieko githa boda boda ti hamwe ginya. Yes. We go ne digital ugetia boda boda na ihenya kugo guku kwina boda boda. Yes. Na kuri na kindu gigwitwo gari cia we go ni bana ni kurigana muhuko waku na ndakoro me download kuri kwa Play Store kana App Store kana utume kiugo we go kuri 2425 nigetha ukoro kioya kindu gigwitwo ride yako chukua ride yenye na kujali a ride you can trust. We go, let's go. Njitagwo Bote wa Njogu na ni nyendete show ya kuihuria irerehagwo ni Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Kuihuria mugatinda muri akenu atia nikathongeyo akanohole gukira gutaganiria tahiti nie njitagwo Jimmy Shibisha no rathikiriria show ya kuihuria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira guku kwa Inoro FM. Thank you wa maito ndo koro kiuka undu kia hogo mongaro tega bogu gutiri bata wa gutindoki gabaga bogu tondre ndo koro kinyua soda ya Coke na to Coke dredo sokere thutha wakwa. Yes. Kamata 200 ml na Coke. Kamata 200 ml na Coke. Eyo kuda Melia twakana riu tha ici cokera atiriri kamata 200 ml na mbao. Kamata 200 ml na mbao. Hau ni hodrede tukinye shiringi 20 one ni ukuda soda ya Coca-Cola ya 200 ml na givao ni ukuda Fanta ya 200 ml na givao Sprite ni ukunyura ya givao ya 200 ml ni gwendaga Fanta ni ndwa gucokia sukari na ni urenda igwa kuringana na weekend reda Sprite kuja nayo na riu ri muikarite na jeshi yaku te utidoke boy kithia hau higo ciothe no kuboe kabao yo gura soda utige kuiboa thia aria ha supermarket ha duka ha kiosk mere orenda kukamata 200 ml na mbao jeshi ito ya tauni ya Nduthiri matongoretio ni Kenneth wa Mucirire. Yes. Uliona walikamata yao vizuri wajacio manyithire kireti ngima. Oh my lord kapate kahina hii kireti ngima ni ya soda cigana ni 30 geciria kana 30 roughly 30 tondine kana 25 tuge 24 tuge ona ni 20. Yes. Ungigura andu 20 na ciringi givao ni ciringi magana maya jeshi ode yakoina muthenya mugima wega kuria mukiguthaka jamba kama tung kucheza no wanyita to nginya utindi ugithi kunywa ikombe nywa kamata 200 ml na mbao kabisa kana ni soda ya Coca-Cola kana ni Fanta kana ni Sprite sio the mbao kiria we urenda gukoro as long as nya 200 ml kamata na mbao gidetiguo tugicokera thutha wa kuuge kamata 200 ml na mbao. Kamata 200 ml na mbao. Thank you my love. Welcome lovey. Nigua hau. Undu angikuona no ecirie.
Esirieke. Njĩtagwo Mbote wa Njogu na nĩ nyendete show ya kũihũria ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Kũihũria mũgatinda mũrĩ akenu atĩa tũgĩcokereria rĩ ndũgũyũka ngũhe mũcene wa weekend. I will love that. Njoke ngonia handũ ngũthomete rĩrĩ nilikuwa nimesoma mahali ũmũthĩ think ngũthikagĩrĩria Jeff Kiroko yukanonire ati kwĩyo handũ ndona tũgĩcokereria rĩ uhe mũcene nĩ ngũkũhe mũcene ũcio tondũ nĩwe wĩnaguo ona tiga ũguo au nĩ ũngenirie mũcene ũcio wa mũthuri fulani Arenda Ikaukaje akorio nĩ ihuru handũ ya I swear Remboro daina Dena wendo mwingi kimenya gatini Tathogotha mwatu Nakaje idaiga Kwalia shara ruku tondu Metuwe mwe Naginya tutige Nakaje idaiga Kwalia shara ruku tondu Metuwe mwe Naginya tutige Iho arere tui Endaga kuweherire ndi muoyo Nyone othaka wario koro ndongehemu Ndoihoe muoyo ona rĩrĩ irima Ndarĩ bata narĩo arĩ batũrĩku Ũndehere ihua rĩrĩa ndĩ irima ũcio Ti wendo nĩ ũhinga Mũndũ angĩhurũka Tũrĩraga mũno tũkĩũragia Ngai Watutunya nĩkĩ no rĩrĩa bata Na ũteithio muoyo thimũ tũtioyaga Atĩ nĩ gĩtango no rĩrĩa bata Na ũteithio muoyo thimũ tũtioyaga Atĩ nĩ gĩtango Ihoa rĩrĩa tũi Endaga kũweherire ndĩ muoyo Nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhemu Ndoihoe muoyo ona rĩrĩ irima Ndarĩ bata narĩo harĩ batũrĩku Ũndehere ihua rĩrĩa ndĩ irima ũcio Ti wendo nĩ ũhinga Ndĩkĩtie kũmenya rĩrĩa mũndũ muoyo ndũri Hĩndĩ ũkaigua wega wake ũkĩario No rĩrĩa hurũka Tuagwo mũraika ũkaigua kanjeiara Rĩnjamba ya bata No rĩrĩa hurũka Tuagwo mũraika ũkaigua kanjeiara Rĩnjamba ya bata Ihoa rĩrĩa tũi Ndendaga kũweherire ndĩ muoyo Nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhemu Ndoihoe muoyo ona rĩrĩ irima Ndarĩ bata narĩo harĩ batũrĩku Ũndehere ihua rĩrĩa ndĩ irima ũcio Ti wendo nĩ ũhinga Hĩndĩ ĩrĩa wĩ muoyo Enda mũciĩ waku mahe agethayũ Mwĩngĩ na gĩtĩo wahurũka cioni Omagatigwo na kĩeha na maithori Enda mũciĩ waku wahurũka cioni Omagatigwo na kĩeha na maithori Enda mũciĩ waku Ihoa rĩrĩa tũi Ndendaga kũweherire ndĩ muoyo Nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhemu Ndoihoe muoyo ona rĩrĩ irima Ndarĩ bata narĩo harĩ batũrĩku Ũndehere ihua rĩrĩa ndĩ irima ũcio Ti wendo nĩ ũhinga Nĩndarĩkia kwaria Mũndũ nĩatuĩtua niĩ ngwenda gũkwaria Kĩrĩa kiuma ngoro ũngĩaga kũheihu Warĩrĩa ndĩ muoyo ũndehere irima Aicoya nĩ ũkanyona ũngĩaga kũheihu Warĩrĩa ndĩ muoyo ũndehere irima Aicoya nĩ ũkanyona Ihoa rĩrĩa tũi Ndendaga kũweherire ndĩ muoyo Nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhemu Ndoihoe muoyo ona rĩrĩ irima Ndarĩ bata narĩo harĩ batũrĩku Ũndehere ihua rĩrĩa ndĩ irima ũcio Ti wendo nĩ ũhinga I swear Matogi
Zakaya Kole Naikuru Wakweyo Studio 56 Anisente Tago Kajai Salim Rubero thaka muno makirero wetagwo ihwaro atukinyirie wega thaa inyanya eri na ndagika 44 na tugo wika goko ni mucie wotu ginota na Inoro FM. Good afternoon hare hothe ratuthikiria kure mwena wa online Facebook negukorwo ngirora icio ciothe nigetha kila mtu akuwe kwa mtambo vizuri tena sana na niakorikia kuhanda na ndagika 45 wewe igwema iyo titu Nja wa bururi Inoro FM ni kwa muci wa mohoro ya wega mena wigerereki na makinyaniru. Haya muthe guthikagiriria mundu gwetwa Jeff Hagaria kiroko magitha thaura magatheti yes mama na muhia I think that was muhia maina wa maina yes nini na kiagikwire tondu hena rubo gwenda guthaka ruraturana na uhoro ucio ebuleta ramudo wito mugwethe kana getha tukoto gitambura andu wa Facebook getha gwicira tugorana na ruko ikarero ni muturire wakwa ndigire wika so serious tondu tari uyo yuma ati kuthaka muno makiria kugiuma na andu moy musene tebu irete tari ure ona na mamithomire ndio kana mundu gwitwo Gordon ni megwikirite ka clip kau kure mwena wa kindu gigwitwo Facebook I mean YouTube tebu irete. Sasa story ilikuwa mumama ama bibi ya I think ni mumama kwa sababu hakuna mtu anaweza kurusha nje kwako. Ndwa na uteo ni pesh na uteire pesh no awikieja no ndeo kuligana aruta wira uriku tuo ndai ikio rucio ni mumama rucio ni mundu ukuyite iko sawa rĩu mundu rumi uyo akoro ni araigatirwo ni mutumia wake Father's Day arateona indo ciothe wambe unyite ginya hau araigatwo gwake nyumba araigatwo ni mutumia wake ni ndo ukorwo no tokoro hire ni aranoga ni kuigaga pete riu ri thina nduri hau thina wiriri yes mutumia ngiaroka ina ngari nene muno ndaya arona mundurume mute aragwira munduru imagine riu roigwo ndetweyo ikuhana goguo nikikwira gwatiriri kire wonaga kiuru hari beri nikiga he mundu ungi riu ndrenda riri no kuhingura haha ihenya hingura ihenya tutwe gwikirira uria o megwikite na ithuru tumike na version yetu wewe kuja nayo nigetha riri uigue thie ndigienda wika hagaria ni no njende uhorerage uguo eni atirenda ku maintain ni kwenda etiquette abura nyamu twende kwenda guthie uria guguthie riu mundu unganije ni muya wa maina tondu kugaga igwe kugwira handu hauge igwa miamborania korone wewe ukiugire atia ndio Kenya benjekire yao wewe cha kuja nayo unajua nikiweka yao mimi mwenyewe nitajua vile nafaa kufanya nini si Inoro Inoro inego kimigwa Facebook katuria thakati guku yuma kiroko ndenda muturi wa Mboiru ni hagaria na yuma gatheti ni ariri ya Taifa leo wamuge tweke no tutigweke ngio actually jina mizi moja ragukia kana meta kwate endo yandikagwo na githui ya Inoro live no yuma Inoro live uno mia no ginya Kenya behorie mugwethe tuthikiririe njuwe kana nino na Jeff agatwethagirwo na ithu gatheti ndikwire muturi aragiria maundu serious turabatara gatheti tukabuta na yego rucini tugatira tugithoma tigeyo tutingicabua gatheti cio tigeyo ithire ku da Benjamin mundu ino nyamo mali safi aya tumicokere riu haria gukinya ri twambie riu gwika atia kumiugiriria itari ithui aliyefutwa angukia mikononi mwa mumama mali safi baada ya mkewe kumfurusha kwake. Mutumia mwe nĩaraingatire muthuri wake makoretwo nake miaka mingi na aramuingatire hindi ya Father's Day. Amuingata tondu ndari na mbeca ndakoragwo kindu haria arathire gukoma uguo ri arakorwo ni mutumia urari na gikari kinene muno aramuoya igwa ikogwera amutwara muciĩ gwake akoretwo agikara ku atiri mutumia ucio wake na thikara gwa kaigwa aya riu tutwe ni ithwe niguo racio mahorerete we niwe uramigweta uria nilikumithoma riu we niwe kumithoma mikononi mwa mama mali safi baada ya mkewe kumfukiza kwanza niko nayo aliyefutwa angukia mikononi mwa mama mali safi baada ya mkewe kumfurusha kwake. Haya
Riu niĩ nĩ ngũkorwo oye riu turamikate ta kuihuria we niwe Jomo riu ri ngatheti ya Taifa Leo ri ngatheti ya Taifa Leo niguo Jomo karatathi-inĩ gaka na ri kwĩna ndeto ĩ haha na jama jana gwĩrĩire kũrathire atĩrĩrĩ mama ĩmwe ri ĩraingata njana amĩingata kwayo ri nĩ ũkorwo te njana ndĩ na kĩ ndĩrĩ na mane harĩrathire kwĩhoreria o ũguo kwĩhoria ri ĩno mama ĩngĩ ĩno mama na ngari ĩna ngari ndungu ta ngĩ pipipipi haria mwanake nĩkĩ nĩ ndaingatwo na ndirĩ gwakwa nĩ ndũ wa baba ndiriona kĩ mama na mũraingĩra na njũragia ngakorwo mũthuri rĩ ũka wone ciumaga igoro cia ndinangia ũkanguonia ikeno cia thĩ ndakwĩra ndũkerira wĩohe mũcibi ona ndirĩga kũhutio nĩ mũndũrũme ta mĩaka ta 3 inekogoro maica karoiga mũgwethe Muya maina guga igwe kugwira gotire ucia nyamo twire mama yo ni kuigwa wega utuko cio mama yo koretwo icigo kwa ihinda iraya na no meciuma iguru cia ndinangie na turorete mari wetandatũ atirire waheho ate ucoka wone jana ndeha ate athio gethambirie ni kuhituka nayo ta kurahia na ndingikorwo tari thambie tondu nona yuma kwi mama engi yoka riu kwi mama engi no guthie gwika atiriri kuhura kiriyo ni hoera gwa ni thambie uthio thambie go kuiguru uko ni kwenjwa takiri mwenje uthio mutore kinyothi ahurwo mami kapu ucoka riu ri muhore mbica makinya ma WhatsApp ona ngaire ni ambatagiria mundu rada jana ni ambatirio rada aikoroka soko ingatetwo kayore acoka onekana kia burodi one ndegua maunu metagwo mana na riu no aigua ratwarwo na ngari ndungu uguo tare ya macharia na mama no rathie kiugaga ruthario atha cia ngai na kanda no ri ikorwo kuri raikaraga ri irinuka gotuko na nduthi karakarie mama oreko mama ri riu eno ri naici no kuhuthira wingo ati no kuhuthira wingo ikainukio kuri ari na no igwa promotion yo kana Father's Day one hu acoke ninge mutumia uyu aroragia ingi atumia by then tugihakiri riu mwana kio citakire maundu maingi mama muthuri ucio riu akire fiti muno rucio wero wake ri no gwikirirwo wifi agatinda nyumba na karia na gukumwo na njogu karaka iria cia nyoks tondu hau no nginya ari rumagio yani urotinda hawa ite maguru iguru ya ndaha wote maguru iguru by the gutikora wira kwa kuria kwa mama nyumba ri gutikoma mawira maingi asa wira kwa mama okuigite we wi tomboy wigitwo ni mumama maundu makome maya mathiri matatu wa mbere ukumurora mabata make ma mwiri wa keri gutuma tumorimu ta mwana na wa gatatu ni gukumwo na wa kana ri utora tugui woko tutiwawa ara satani ruzini wina kinyatha ratwara tu tiwawa kamu mama wa yours wina headphone guku ugithikagiria nyimbo aide we mutarire time wetereire mama ecoke nyumba ndigithire jimu kiri Saturday ukunjura kiria mama ethire jimu gukunjura mitagwo kimikiha na wewe waku uma utora ngui woko ri umithondekere ga smoothie kagojeti marigo beru achogo karanga ndukahutie kindu we ri kuhetwo njugu ciaku haria cia nyoks barakathika we na thimu ikarage nayo haha tia kuhurira thigwe mteja pana na kuhurira na video kono monie kagui confirmation kagui kau tio bwete ni uthire out na my boys tire maboys mego gutania gutiga mama zagetegera ithako riu ndakoria why are you John T where are you I am in the house let me see the background why is Linet ndiratinda chiwawa guikarĩrwo thayo oneke na inyanya na ega 35 na ithatũ guku ni kwa Inoro FM ni mucie what ginotana na ndirenda twambe twike maundu 1 2 3 na ihenya nigetha twambe tucoke kuria mwena wa kundu gwitwo Kiambu County wa maitu nyambe gumenyithia atiri waiver ni yongereirwo kumagia tariki 30 mweri wa 5 nginyagia tariki 30 mweri wa 6 riu ni ida riganu muno makiria ria gukorwo rikitie kuri hathire uria wina guo wigie mugunda tondu thirikari ya county ya Kiambu erugurwa togere wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi iramenyithia enebrot na migunda ni aria matariheire riu ni mahetwo waiver ya gicunji kia 100% kia maciaro kana fine na thire uria mundu akiri naguo githitiguo Jomo na marehi maku ni mateithagiriria thirikari ya county ya Kiambu harĩ tabarĩra
tabarabara cio thi wa nambere ta waki wa thukuru 312 cia ECD ria ndeku thibitari 3 cia gikiro kia level 4 thibitari 26 cia level 3 kugura dawa macini cia thibitari matawa mabarabara ma sola waki wa mabarabara na indo cia urimi na niguore serra wa vicia kanjuri iri hakuhi na kuria mugunda kana broti yaku ikire wina maratathi makonania mugunda kana broti iyo ni yakuoro hamwe na rithiti ya marihi maku ma muthia na niguo waiva no muhaka mwene mugunda kana broti akorwo arikitie kuriha thirĩ uria enagwo ihinda-inĩ rĩrĩa waiver yongereirwo nginya tarĩki 30 mweri wa Juni mwaka wa 2025 na tugo bika marĩhi ni kugerera account ya bengi account ya Cooperative Bank rũhonge rwa Kiambu account number ni 011 037 154 350 01 nigetha ukorwo ukigwira mukahura ucio mwega muno makiria wa waiver iria kiheanitwo nginyagia tariki 36 mwaka wa 2025 aka niko twiriro tuikaraga tukahinyetwo pahinya akabata riu ndingiamba ukabati tondu hena kindu riri kau kabata gatihoraga tihoraga riu ndingietegira kwa bariri ndingietegira kwa ukabatia akamuita getereire ri ndokeithie ni mundu gwitwo baba jao akiri kule mwena wa heho Rachel Jenga thank you so much akiri mitambo ino wega tawega Lydia ni basha ona ni daku na kali kibusovi wa kathambi ona akiri mitambo ine wega tawega tafadhali na kuihuria are we together thank you so much you welcome kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira good hena mundu wakoro kiugatiriri Jomo ati ndanaigua wega tucokere horo wigi account iyo account ya account ya Kiambu County ruhonge rwa Kiambu okay ati ena thirĩ wa mugunda na rarigwa ati muruga waiver yongereirwo nginyagia tariki cigana tariki 36 mwaka wa 2025 agacoka koria atiriri riria ndari hari ngukorwo ngiteithĩrĩria account yakwa na njĩra ĩrĩkũ na ninga mucokeria ni uguteithĩrĩria gukorwo gitwarithio thii wa na mbere ta waki wa mathukuru 312 cia ECD ria ndeku thibitari 3 cia gikiro kia level 4 thibitari 26 cia level 3 kugura dawa macini cia thibitari matawa mabarabara ma sola waki wa mabarabara na indo cia urimi twi hamwe nginya hau akanjuria kiuria kingi akanjuria atiriri nigetha ndehe waiver mathire wakwa na ngwire mukahura uyu wa waiver ri no cio ukite na ndumiriri iyo na ni ngamwira ni utongoria kana ni county ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matagi na arakumenyithia ate mundu gwitwo Joma wewe na brot kana mugunda waku wa utarihire riu ni uhetwo waiver ya gicunje kia 100% kia maciaro kana fine na thiri uria mundu ena gwitwo hema ginya hau riu akanjuria atiriri wa Macharia ni ndanyita ginyagia hau nigetha ngwire waiver no ri no muhaka ngoro njikite atia na ngamwira ukorwo rikitie kuriha thiri ucio wina mugunda ucio thiini wa ihinda riria riheanitwo ria waiver na ndakwira ongerwo nginyagia tariki 30 mweri wa 6 ngurihira ku ukurihira thiini wa bengi ya account ya Cooperative Bank ruhonge rwa Kiambu account number ya 011 037 154 350 01 hena kirita na sokia Jomo ucoketie ciothe githedi sokia ciothe wega undu cigite tiri mwega I do asante nikathongeyo akanohole gukira gutaganiria tahiti nie njitagwo Jimmy Shibisha no rathikiriria so ya kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira guku kwa Inoro FM gai ukumacithire sikuregire thina guku ni sawa thaa 4:58 kule mwana wa Facebook tunaona tena sana na wega tukoro tukimusajamura gatho turamaiki njoki nimekuona tena sana MC Zani Matata asante tena sana ratu rawe thini wa mutabo muno makiri na gatho cia mwanya muno makiria Matata General Traders Kiriaine well represented John Gumi asante sana mudu tako Perpetual Msone gatho cia mwanya muno makiri Vanessa Katweri Vantika Arantika Guy Atarantika munene tuende sana Joy atetiga Musene Esther du ameigia mama sabeki ba Facebook ule usema kana gyo tuno getao ndio ka gudete nywe ukira umuthi nikathongeyo akanohole
gukira gutaganiria tahiti nie njitagwo Jimmy Shibisha no rathikiriria show ya kuihuria na Joy wa Masaria na Jomo wa Nyathira guku kwa Inoro na tugakena muno makindo wa guthikiriria show ya kuihuria turi na Jomo wa Nyathira na Joy wa Masaria thini wa show ya kuihuria ne gato tu niwe nikafohonekano ake Kenya mbegu ikirire sawa nawe no ukaugaga maita maingi nigetha tugakorwo tukiambiria kamwira mundu gwitwa nganga kingirite good get are you ready you set dada ukoro weri we Jimmy Shibisha thikiririo ria raina aya nikathongeyo akano hole ucio ni Shibisha gukira gutaganiria tahiti nie njitagwo Jimmy Shibisha no rathikiriria show ya kuihuria na Joy wa Masaria na Jomo wa Nyathira guku kwa Inoro FM nikafogeyo akano hole gukira gutaganiria tahiti njitagwo Shibisha Jimmy na rathikiriria show ya kuihuria na Joy wa Masaria na Jomo wa Nyathira guku kwa Inoro FM nikafogeyo akano hole njitagwo Jimmy Shibisha urathikiriria show ya mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Minister wa ugitiri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba nĩ athanĩte ceceni 1,200 cia borithi guothe bũrũri-inĩ igathĩkwo kamera cia CCTV. O ningĩ oigĩte ta ministry marĩ mũbango-inĩ wa kũhĩmbĩria wandĩkithia wa ciĩko cia maũndũ kana OB mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Minister ningĩ oigĩte maobitha othe ya borithi nĩ megũtabanĩrio kothi cia kwĩririkania wĩigĩrĩrĩki wao kũringana na ikĩro cia ngathĩ wĩra-inĩ wao. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte maobitha borithi arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia njũragano-inĩ ya Albert Ojwang megũkua mũtharaba wao marĩ oiki. Oigĩte gũtirĩ mũndũ ministry ĩragitĩra, akiuga riboti ya kamĩtĩ ya gũthũrima mĩtugo ya borithi ya IPOA no ĩkũhũthĩka kũhithũria arĩa matabanirie ngero ĩyo. Ekwaragia na andĩki a mohoro arĩ gũkũ Nairobi kũrĩa orĩtie Kenya kũrutithania wĩra na maobitha a borithi na kwaga kũmacogotha rĩrĩa marĩ ũtungata-inĩ wao. The first question by Eric was in relation to the role of the DIG in the question of the issue to do with the murder of Mr. Albert Ojwang. I'd like to say that, and whether or not he should resign. I'd like to say that the investigations, as I've already said earlier, are going on with IPOA. IPOA is doing its part in terms of investigations. DIG Lagat is a seasoned police officer who understands what it takes to carry out matters of investigations and where or whether or not his conduct or act or position can affect that investigations. And I think we will cross the bridge when we reach there. When there is a closer relationship between the investigation that IPOA is doing and what he considers to be an interference, I think we will cross that bridge when we reach there. At the moment, let's leave the IPOA to do its part, but also the DIG himself to assess the extent of his involvement based on the investigations that are going, or is
Aya, ucio ni Minister Kipchumba Murkomen akiruta ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ihĩngĩca nyingĩ ciĩgiĩ ũgitĩri. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ ũrĩtio ũtige gũtharĩkĩra na kũraga akũrũ magĩcukĩrwo ciĩko cia ũgo kana ũrogi. Ciĩko icio ciehĩrĩirie kaunti-inĩ cia Kwale na Kilifi kũrĩa akũrũ marahinga 240 moragĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka 5, na abithaa mũnene wa gĩkundi kĩa Haki Yetu Peter Kĩama oigĩte athuri akũrũ nĩo mararongorerio mũno harĩ njũragano icio. Gĩkundi kĩu rĩu kĩambĩkĩte kambĩini ya gũthomithia mũingĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa maracukĩrwo gũtabania ngero icio kũrĩa gĩcũa-inĩ. Mwandĩki witũ Francis Monday arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kaunti ya Kwale na Kilifi nĩ ũrĩtio gũkũmithia njũragano ya athuri akũrũ iria ikoretwo ikihanĩka thĩinĩ wa kaunti ici gũkĩrĩkana nĩ arogi. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Haki Yetu Peter Kĩama kĩrĩa kĩambĩrĩirie kambĩini ya gũkũmithia njũragano ici, gũkũ ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo ũkĩonania makĩria ma andũ 240 nĩ moragĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩthiru. Gũkũ Peter Kĩama ũrĩa ũratongoria kambĩini ĩno akiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona athuri akũrũ makĩagithio thayũ nĩ ũndũ wa gũikaraga na wagagu. Ti orogi kana uria wena mbuĩ ti morogi, tondu andu aingi atumia na athuri akũrũ arĩa maroragwo gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi na Kwale maroragwo makĩrĩkana tondu mena mbuĩ nĩ arogi, koguo ũngĩonekana mbuĩ ũkoragwo. Oho Kĩama nĩ oigĩte atĩ ũthuthuria wao ũronania o wiki nĩ kũragagwo mũthuri ũmwe thĩinĩ wa kaunti ici. Atumia na athuri 160 nĩ moragĩtwo makĩrĩkana atĩ nĩ arogi. Thĩinĩ wa research itũ tukona atĩ mwaka wa 2023 nginya 2025 tukona atĩ athuri na atumia akũrũ 89 nĩ moragĩtwo makĩrĩkana atĩ nĩ arogi tondu mena mbuĩ. Handũ-inĩ hake Julius Wanyama ũrĩa nĩ director wa Haki Yetu oigĩte arĩa makoretwo magĩtabania njũragano ici nĩ anake arĩa makoretwo na ngũĩ na athuri akũrũ makĩenda matigĩrwo igai. Katika kampeni zetu wale ambao wanahusika sana kwa kuua wazee ni vijana ambao kwa njia moja ama nyingine, na pia sana familia zinahusika kwa mauaji. Kwa hivyo tunajaribu kuhamasisha wote waweze kupunguza. Kama unataka shamba, ongea na mzee polepole ili akupatie shamba, lakini usimuue ili uchukue shamba uende ukaliuze. Amwe a aikari arĩa twaranĩirie nao onao nĩ makomithĩtie njũragano ici. Sioni haja ya watu kukatiana uhai, sababu Mungu ndiye anapeana na Mungu mwenyewe ndiye ana haki ya kuchukua. Sisi sote tuko sawa, hakuna haja kuua wazee wetu, kwa sababu tukiwamaliza kuwaua ni wakina nani watakuja kutushauri baadaye. Mahali bila wazee huwa kunakosa maana. Kwa hiyo sioni haja ya watu kuua wazee. Kambĩini ĩno ĩrĩa ĩretwo mbuĩ ti orogi ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda gĩa kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kwale na Kilifi. Handũ-inĩ ha Inoro kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thengiũ mũno Francis Mandi, ũcio nĩ mwandĩki witũ mwerũ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, na karibu mũno gũkũ mũciĩ wa tũkinotana Francis Mandi. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomanagwo na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kũihũria nĩ kũihũria. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thefo ya bũrũri wa Kenya nĩrĩkĩtie gũkinya ciringi tirilioni 1 na bilioni 400 cia mabũrũri mangĩ. Bengi nene ya CBK yugĩte mbeca icio cimanĩte na kwendio kwa mahũa, cai, kahũa na mbeca iria Kenya marutaga wĩra nja wa bũrũri iria matumaga gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩ ona kũgĩa hinya kwa ciringi ya Kenya ĩkĩringithanio na mbeca ingĩ cia mabũrũri mangĩ gũtũmĩte mbeca icio kuongerereka. Ngorono ya wonjoria
thutha wa munini wa president Professor Kithure Kindiki ucera mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga na kuga mucere uria uri thito-ini cia mwariko cia MRGM nihurwo ni thirikari thina uyu no thiete na mbere kugumira arimi kwa hinda riri gatagati ka ngonia 50 na ngonia 200 cia mucere iguritwo guku seneta wa kaunti ya Kirinyaga kama murango giukirira thirikari na riu watho ni urigirirwo methe-ini wa kuthengia igoti ria mucere na ngano niketha turage arimi itu biu muthenya ungi Professor Kindiki arari guku kurari na ngunia 50 cia mucere itengure motu papas agetiga ni ukugurwo twarie no retagwo Bruno Linyiru afa makiwa ni mekugura mucere umuthi una mugite mekwamberia na 25 kiumia kiu kiambagiriria makuire o ngunia 2,000 koguo 48 irothito cia Mwea arimiti aribe na maribago mweri wa gatano no marathinika ona ndwi mekurima na ndui ni ngiuga thirikari ni ramuke na tuko turametheitha ni kuthuro ya thurirwo na ni agiru ni gukorwo ikirutira andu wira na korwo ndekwenda onake kubana mundu wa mabeni oguo atigire ranira okiagire mucere Mwea arimi no metereire na maribwo na wiki mu niketha magote na mbere kuthi na mbere na kurima na mashino moto kuhaririirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wena Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Nikathongeyo akanohole gukira gutaganiria tahiti nie njitagwo Jimmy Shibisha no rathikiriria so ya kuihuria na Joy wa Masalia na Jomo wa Nyathira guku kwa Inoro kuihuria oreke kuo wale mahulinde kisemania na mwani alio mufatalwa kejera tene anyenda nole ale mumaka angimenya thigani alua nole ale mumaka angimenya thigani alua konywa musufa anyinukende moleu kafato mae nenungaga muthuri kwewendo ulimo wapita kenda lenge mwiretu oyo isi cia kungario kuru mwiretu oyo reke isi ciumenene mwiretu mugima mwiretu mwendi mbesa rumeni waingi wa nyumba na wa mutu andweta karimo nemurerere ciana nonga musanuka atangiretie wara nonga musanuka atangiretie wara konywa musufa anyinukende moleu kafato mae nenungaga muthuri kwewendo ulimo wakwita kenda lenge mwiretu oyo isi cia kungario kuru mwiretu oyo reke isi ciumenene sikenothia wena JW ngiri gaite kaidadi timka motamaki kago nyingi iende amenyaga wando wakune wana mwiretu mugima ne wangu wete wana yendi gukorera na korerere ciana wakundi gaturia na ndukanyona ringi
wakundi gatulia na ndukanyona ringi onywa musuba nyinuke ndi muriu kabatomae nenungaga muthuri kwi wendo ulimu wakwita kenda ringi muyetu uyu ici ciaku ngario kuru muyetu uyu reke ici cimenene wendo uyu waku wakinyumire naku ririte kindu ngahana ikombe itweku no riria ndimbia wendo waku ni muingi reke nie nyinuke gwaku ndwinyona ringi reke nie nyinuke gwaku ndwinyona ringi onywa musuba nyinuke ndi muriu kabatomae nenungaga muthuri kwi wendo ulimu wakwita kenda ringi muyetu uyu ici ciaku ngario kuru muyetu uyu reke ici cimenene kira mwafaini tati ule faini tati kafate keidelia ngashi wakrab pesi ya dileka kalimu kohega mugia koragoru wakuni wahuka ndothie walire kungi wendo no talimo no wakundie ndarenge reke nguganage tonanage iroto-ini reke nguganage tonanage iroto-ini onywa musuba nyinuke ndi muriu kabatomae nenungaga muthuri kwi wendo ulimu wakwita kenda ringi muyetu uyu ici ciaku ngario kuru muyetu uyu reke ici cimenene kaidelia tosu wa mwana wa mumbi rio daras gaide kadadi nikunyitira kamwana gaka sami wa githomo gaide kadadi nikudera sagwa Joshua kamuthamakire bero thaka muno makiria ugonywa tumae nyinuke ngenungaga musa inugo kenungaga muthuri na ti orugo nunga muthuri ni wega muno keidelia andu apama muno ekauka muthamaki agatukinyiria wega thaa kenda na ndagika 16 huko ni kwa Inoro FM. Good afternoon, jitagwo Joy wa Macharia kama kawaida kama dawa jambere litumakiria jitagwo Jomo Wanyathira. How are you doing? Haya ndona kula kwena riri breaking news. Okay, twikire haha mundu gwitwa Jogona Nganga wa Njoroge. Nganga wa Njoroge, good afternoon. Nganga Nganga wa Njoroge. Breaking news Inoro shesheni hakuhe nawe. Right, mbo thikiriria thaa ici ni thaa kenda na ndagika 16 na ndirenda kwamba gukumenyithia uhoro wa hi na hi kuma metha-ini itu ya mohoro uria uratukinyira ni ati uria urari munini wa munene wa borithi guku bururi-ini Eliud Lagat ni eyeheria gituro-ini giake kana ni akorwo akiyeheria wathani-ini na utongoria wa mbuto ya borithi. Uhoro ni ati Eliud Lagat ni akorwo anarira gukorwo akiyeheria kuma gituro-ini giake ta munini wa munene wa borithi kurumirira gukuruhanio gwake na ngero igie kuragwo kwa mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang na mundu gwitwo Lagat atiga wira ndagika nini thutha wa minister Kipchumba Murkomen kuga ati agatiga wira wona ruhonge rwa IPOA rwakorwo rukirikia uthuthuria wa ruo. Inoro miaraho
ni horo turagithie na mbere kurumanirira naguo konainie na gutiga wira kwa mundu gwitwo Eliud Lagat akiyeheria gituro-ini kiu kurumirira gukuruhanio gwake na njuragano iyo ya mwanake ugwitwo Albert Ojwang. Mangi maingi ni ukumamukira bona ciahanda thaa 10. Inoro shesheni hakuhe nawe nikathongeyo akanohole gukira gutaganiria tahiti nie njitagwo Jimmy Shibisha no rathikiriria so ya kuihuria na Joy wa Masaria na Jomo wa Nyathira guku kwa Inoro. Njitagwo Bote wa Njogu na ni nyendete show ya kuihuria irerehagwo ni Joy wa Masaria na Jomo wa Nyathira. Kuihuria mugatinda muri akenu atia igwa ndeto icio mwana itu na tuko twika tiriri tutigire nganga mweno ucio good boy we no okoro agikatia agithathaura to ne ndeto iguru wake wa metha ya mohoro. Are we together? Thank you. Bakendeka tugedeka ni 18 njitagwo Jomo wa Joy Gai tamagati wa Joy. Wow. No Nyathira. Oh itene ni twanyathira na Joy. Yes, Joy na Nyathira. Kebeti na eni. Riko ni nditako Joy. Wita watia? Wita Joy. Ugaita kon Joy. Nditako Joy. Ini reki pronouns wo. Asa for real nditako J-O-Y. Ni ule kwandikite ni Joy. N-J-O. Futa ndikora nditako numa. Futa niki? Futa by the way. Akiri Joy Njomo. Joy Njomo. No. It's not like that. Pande ndabe futa ndime offered. Ona igire liti namba yaku ndimioe na mutwe offered 0 yeah okay ageria jita babe 07 bakegwira Jomo jita jaribu nikoda kumenyerana acha sakuzoyana sema basi unanipenda ugaya kuna ni juga yakwa kebe nikitoko yana yakugea Benjamin agiyo tuku agara kegio tuku eleke kundu gukugirwo ria kuna mutenya muturira na basi to zaidi muduro kigio muno goko no tukea ni abere ni Jeff aheane mawira iyo akiri tu understand yes yakeri muturi ya de kiugo do to do ya shohi shohi tukinyitania shohi na kamua kangethe matinde magitio mratida maoda kuoda ya kunawe uyo gitio ki ndo nyige muno. I'm a big whatever peddler. Huh? Pedro nero kanera hau. Nego kuligana ne wakirira pedo. Ruo ugitio what? Toma waitha. Wesi anaifatie kurerwo. Ya. Ni aniki heo mawatho magwa kamisi. Uria misi iri harakanite. Au no higiokira ndu wa counseling. Tukigoro tugiakura Ngai iri ndu gitranstrobe ciene. Oh. We uthi ukatare andu. Yes. Ukatutigirira riri. Mwalimu Karwimbo. Na noria na etawate mukuri ruge wa Daro. Aina wa Daro. Yes. Na mundu gwitwo na Mankush. Na Mankush. Yes. Maundu ta maumudu tugitransfer andu tacio. Kamode. Kamode kiko gyake ni kirugamu. Adeu. No nginya riri tukihokera andu ihiko ri tamba kurora gyake kihana atia no nginya turore gyake ri ukenda kuguthi gutarana ri ndakwirire ufati gukorwo wina kihiko kiharaganu yaku ikorwo gitirugamite wenda kuani no darane yeni yaku gituire bara riwe no hote gutara andu uhoro wa kwigitira na bara cia kihiko kuga atari no uhoro wa guciambiriria for example yes koguo mutananio wothe no nginya kihiko gyake kigwe to nginya no akona hega experience yake ikorwo yake ni agerete handu hau kiado maruga imendire poke abu mekekora wegayanitio na maginda kuri ingo ya wanana ya kugimara na wagimara ngekamenya wi mugima utigitie karogano karyo kagana njitagwo Samistu Junior aka Gitarariki original na ndirathikeria show ya kuihuria na Joy wa Masaria na Jomo wa Nyathira. Ini kiage kure maundu maria maroneka guko. What's up? Leo ni siku gani? Leo ni Monday. Leo ni Monday. Yeah. Monday ni kama hainikali vizuri. Why? Inatukalia huu pande na Kajoy. Kwa nini mlipeleka hekaro yenu wapi weekend? We. Nyabe guda riri. Ini kiuthara kuda muthuri. Ni kugudia Fanta. Kuda. Basi ni sawa. Kamata 200 ml number. Nikiwa na 20 bob. Kamata Sprite. Kamata hata Fanta. 200 ml. Kiwa na mbao.
Oh my goodness. Mudu igua wega ugua. Geni. 200 ml na mbao. Wina shiringi 20. Tuko tuna 15 na weri. Tukugerera gitao wa meloni. Asa tukunywa igire. Ikumirire iguru. Riu ni tukuna na idathi. Sawa. Eni. Peleke nayo. To for example, twina ciringi igana haha. Na ciringi igana turenda tunywe 200 ml ya Fanta, kana 200 ml ya Sprite, kana 200 ml ya Coke, Coca-Cola. Haya, nawe wasagura Fanta. Sagura Fanta. Nidauga Sprite. Yes. Gitau basi tukaringe kau toneke indo cia sukari Coca-Cola. With the Coke. Koguo igana riri tondu ni bao ri. Yes. Na turi andu atatu ri. Ni na ito turi acari turinge igire. One. Igire icio ni 4. Asa turinge 4. Turi nawe. Eni. Nawe no mwe atigara. Gaka. Gitau kanywe. Ya. Kamata 200 ml na mbao. Na soda ici ni ciukite duka-ini yo hakuhi nawe kana ni supermarket kana ni kiosk kana ni mundu wothe urendia soda ena gasoda kau ga ciringi givao hindire horerete na jeshi yaku. Oh my goodness. Hindire ratwarithia ngari yaku kaigua wega. Uwe mundu wa bodaboda liole tiga kuringe na kwina soda cia mbao tapa moja 20 bob. Ona no he unywe mwe na imwoka he muthi. Ngitiguo. Yuri okuwite. One. Kamata 200 ml namba. Mekekora wegayanitio na maginda kuri ingo ya wanana ya kugimara na wagimara ngekamenya wi mugima utigitie karogano kario kagana. Jitagwo Samisto Junior aka Gitarariki Original na ndirathikeria show ya kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Thaa inya na ndagika 25. Ngoja muthuri we nawe nyura tutanga nawe riu anangikora no niraturehere ba maundu nawe no uraturehera maundu. Do you think you are? Muthomere ndagika igire nawe baba. Ni ndikobia bara itangihota kurikiriria. Iria Samisto. We. Tungihota. Moni maswira mau make okehure hendi guku. Acio mahana omena. Ni nyenda kurora uria ndeka atia. Ndirahanda. That reminds me. Nie ndiraruga omena. Aya. Tebu. Sapa malanchi. Sapa. Ciana cirarigicagi. Ni ndirauga njigua andu makiuga omena ni irugaga ngake. Ndirathi ndagura kabagiti hau ndirenda irio fulani. One hu. Ndaskadira thigi imwe one by one. No ne njigua ni urito kuruga omena. Recipe ni huthu. Asa ni ngurigana na andu. Okay. Ngurigana na andu. Na kwanja ucio uranyendeirie ukahia ucure tondu reke ngure mwaki waku no guthagathaga urathagathaga. Aranjite ciire ndi. Ati anga tutu diktikiti maguta no gukaranga. How to cook omena that is ready. Urathi online. Papa. Turarumanirira. Tete. 2 onions. Dewe toni toni na ke nguthe 3. 3 onions. 1 coriander. Panganga. 1. Jomo kunengrio. Drasitarisha. Nicio ciro kuigira gathani-ini riu. Ukamutu. Mutu asa mena we. Ndwari agana ngima. Lekenya mbere utigana mutu ndu na ngima no girio kiria. Turatarisa icio mena. Sawa. Isi riu ndirarugaga. Ni gitunguru isi tan brown. Nikagoja. Golden brown. Haikutani brown. Nikakata. Nikagoga nyanya. Hapana we ngoja si. Niwore kihe. No ni werarugaga ni ndirari guko ni. Ni ndirariku. Ni wetera guherwa no. Ndagitumia. Ha YouTube iranjiraga ndugatumira ruhana brown. Ni we onie wa Macharia. Bekira ginyaga saumu. Mana ibare. Igwa koko ndingi. Hingura ndamia ucio ni mundu wa kurihia takataka ndamia ndingi ciri hatha icio. Ndama nitatuma 200. Joni. Aria na kunanuka vizuri wenda. Ndirekira nyamu. Kai. Nisira roroka. Nenyo muta bomu. Ndagika 10. Si hano uria gwikirite. Ngucire handu urarugire. Aga kamwe kararakara. Kararoria muteru. Omena tinya mujaga. Trefusagia. Dai. Ode ifutie kurio uguo. Atere ni riu ndirakihuri kuthukia muno ndirahurira my friend. Yes. Arajure ni urutire mitwe. Ndiramuria kairutagwo. Ai. Ati unajua sipo ukipike. Ucio ndiramio niwe mwihire. Pike kama ziko na juta zinaweza kuangalia na madarora nyamo ici. Ni tu ni kiundu kiriku kiranyigirire mwiri ndirafi. Woya. Tondu no me tuothe turoretie mutu iguru ndu wa mai ni mahiu. Tuothe tukuroretie guo. Maitha ni makuruka. Ndirekirire thuburia ndiramekire mai maraihura. Ndirakisha ni matuika warm. Yes. Ndatuikia kioro. Ai. Yatuinya. Ufai hivo. We. Ufai. We. Kidaka riri. Ndugu wothe waruga. No ni ciarikia kuhia. Umendifucagia ndikomaga. Ndigikoma omena maitho no ikurorete. Ndiraregete gukoma. Already how kunikite ri. Indo arugo kunikite wega. Si ndugakunure.
wakunure thaburia yaku oya gature ikira yuka ngekira mai gaigwa matire maratuika warm undu kigifuracika kuria no eka mukaranga thirie no igwa gakioro uthio gafuracia na kindu giatigara gikarega atingethie akaezie mai na ndo mahiu akarugia na kakufie bali na uko mundu ikara nenda aikara aki-explore gati maundu nikararagire ku-explore ka we mwega ura-explore ga omena niĩ nderĩte atĩrĩrĩ ndarĩ rũtha ngĩra nduge thambutha ndaririkana mathambutha mau nĩika ĩyo nyama ya gũthĩo recipe how to cook samosa nyama ya gũthĩo gũthondeka wega na ngeta ciana kunjanĩrania na pika samosa thina ndĩ haha nyama na gũtũndĩra wĩ haha mĩhuko ya thambutha mĩhuko ya thambutha gatimbeaga ndagerithie gũthondeka triangle ndagerithie gũthondeka triangle ĩkirega arabu ũrĩa marugaga thambutha andũ mahĩnjagia kamũtu ga thambutha gakahũtha rĩu gĩgathambutha cike kĩarĩ kĩnoru kĩrathambutha tiaheire thĩiniĩ cia rectangle rĩngĩ ciarĩ cia nginya cia ovo nona ndahaka rĩu ngamu wega ĩmũtigaga ngamu ya mũtu nĩ kwagwo ngamu ĩnĩ ya mũtu ngekĩrora YouTube atĩ nĩgetha ikie maguta-inĩ tigeke atĩa ĩthiĩ nyitane indekagia maguta-inĩ ĩgatumũka rĩrĩ nyama cia deep fry kuihuria mũndũ tu tũkorwo twĩ tũru nĩũraruga nginya metagwo matũ manyeni maya marũrũ naitwo nini manyeni marũrũ managu ũkahenyo nĩ mũndũ atĩ nĩmekĩragwo iria na mũhu ayo cio nĩ ngoma mekĩragwo maĩ ma mũhu ona mũhu nĩ njĩkĩra iria maĩ magacungũka wega niĩ rita rĩa mbere rĩu kuonio nderetwo mekĩragwo iria kecicuranĩrĩre hau atĩ mũhu ngeni mũhu wekĩra mũhu maĩ gakoroga ũkareka mũhu ũcio seto wana wa seto rĩu wekĩra maĩ mau ma mũhu nĩ ũndũ wa ku-avoid gas thakĩra na ĩkathata wani mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana tufungue niki kiu turahingura na tunasema kamata 200 ml na mbao no nginya ũrĩkie 200 ml tondũ nĩ soda nĩ ya gĩthimi kĩa mililita 100 maya no ũragũra ciringi 20 bao peke yake wĩna jeci yaku harĩa kambu mũkĩrĩ aregesa wĩna kanda cia nduthi ta kũrĩa mwena kũndũ gũgwĩtwo Njoro kũrĩa Kĩhingo wanda handũ ndĩrarĩ wĩ kũndũ gũgwĩtwo Naivasha wĩna nyuki wĩ atumia mũikarĩte nĩ kĩama kĩrokwo gwaku andũ a gũtinda ũkĩmũruganĩra na macai hau na iria-rĩ kamata 200 ml na mbao tumia acio nĩ anana ndũmaringe mũndũ Sprite igĩrĩ tumia rĩmwe nĩmendaga kũrũmbũkĩrwo nĩ kagasi kau na mũndũ akahota gwĩciria rũciũ rwake wega na geciria kĩama gĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere atĩa na geciria wega ũrĩa mekũruta mbeca macokanĩrĩrie hau na ũrĩa gũthiĩ kwarĩria mũthuri wake wega nĩgetha heo mbeca cia kĩama kamata 200 ml na mbao ciroka gwaku kana cia hau thĩinĩ wa nduka ĩyo yaku no ũragũra soda na ciringi gĩbao kana nĩ kiosk kana nĩ supermarket gũtirĩ kũndũ itarĩ ona kanda cia bodaboda cia town no cikwĩre ziko kila mahali kamata 200 ml na mbao tiũndũkenagia tondũ shesheni hakuhĩ nawe tutigithie mwe kwa mwe nginya tobe tũrĩrĩmbũke na karibu 1212 no problem nĩtũgũcoka tũke kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ tũcokererie nĩgetha ngwendera rĩ Kĩhingo ward nĩndĩronire ng'enda-inĩ nĩndĩrakuonire okay kũhũrwo mbica kĩrĩkĩo ariganagĩrwo kũnjĩra happy Father's Day nĩragekeneire Kĩhingo nĩragekenire Kĩhingo umakarĩtio nĩ bouncer mũndũ kũigana ũndigĩte mĩguta nginya thimũ ndũngĩkĩoya tondũ wĩ Kĩhingo nĩrakenereirwo mũno ndũngĩona ta ndĩ mũndũ kĩcio mwanake ũrarĩ na sweatpants ndĩrenda kũmenya nũ huyo alikufuata hapa ukanda tata niambia ni nani anaitwa Nicky Honest. Sasa Nicky Honest anakufuata kwa sababu yeye ni honest yeah kwani una jam
Sipendi mtu anakuja mimi si nilikuwa nimeenda nikusaidia Jack wa Icos. Sasa Jack na ni honest wanakujiana wewe. Tuliana na ni honest bwana. Kwani naikuuma? Kwa gari yake ama yako? Si tulitumia ya Jack. Na inakaaje ni mpya? Ni kubwa kushinda ile yetu na wewe. Yetu tunaweza weka hapo ndani. Siweke gari yetu hapo ndani kwa yake. Soka ujira ujitekere kwa hago thie. Yako tukira kurire tene. Tiga ukora tene. Tukira thie tukakuire na ubuti. Gari to hell lift. Yuko no limu mwiki mwathani Ngai. Ndathire kuma kuguru kurahata. Niguo kuraiyete. Edora tadrathua. Ndikona toke hau. Uraringirwo ni kuguru kwa ni murango wa ngari. Meru hau ndirarega kuhinguka na thiini. Komera design. Tatore niki urekire na tutigo ko jaji. Udirigi mawira udia ikinya white. Ni Friday, Saturday. Tira rucini riu. Ukinya riu hau ukistire ira hora. Na mirangara ya kwihingura. Unigirwo gira design tigo ndirahatire kuguru kwa left. Na kora rucini tene guti mundu aranyona. Wai! Tukora hinyiro haha thongwa-ini. Ni ndoka nino thicire kuguru gwaku kumweri. Oni vile kumefura. Oni hapa kwa thongwa. Na kau ni korenda tuthie nako kihingo. Mtu ongira hinyiro handu hakwa. Kai. Akipole by the way. Thank you. Pole sana. Na ukakari kau nitugukendia riu. Okay. Ona souvenir gaitu. Au gari gikuraga muthuri. Ora tugathoma rugano-ini. Ngari. Kuhuruka. Gari yake ingiurio no iguge. Kusamuka. Nilikuwa hata nayo nimeenda hata kuangalia maadhina huko nini. Huko Jafini. Kuire karati iko ni akira kurudi. Koma. Ay. Kaire ungai va botangi domira kiunguyu kimerieta jona kiningia more moiria. Yuka ngumerere mae dia kuwe orire. Guona tuna maitho na ciana ngore orere. Ningwaisa ndege kasuke amsanamu. Juria wira mugithi-ini ndore ngutaimite. Kana iwo iye ya ciana ri macika ngora. Ngiria mugithi-ini matware cukuru. Nike munyeni guthi withite no kedi nayo reri kaya uciana-ini cio hatari thakame yakwa nguria kaitari raiti ya gucionaga ningwaica ndege ngasuke amsandamu njuria wira mugithi-ini ndore ngutaimite kana iwo iye ya ciana ri macika ngora ngiria mugithi-ini matware cukuru. Kamau athitange cira kũrĩa igoti rĩa ĩthi athia prai gwe gatĩri na rute warandi kũrĩa gwa igoti-inĩ onguone na ciana ciakwa nĩngũhaica ndege ngasuke amsandamu njũria wĩra mũgithi-inĩ ndũre ngũtaimĩte kana iwo iye ya ciana rĩ macika ngora ngĩrĩia mũgithi-inĩ matware cukuru. Sweet kare keni na gwikite nginya gikinyiro ni gutwaitwa iritugwo ciana ciragate o cia kuria na diwa weko kana kemeraga ndakinyirwo ni rori ningwaica ndege
ngasuke Amsterdam Julia wera mugithine ndore ngutaimite kana iwo iye yasiana le masika ngora ngiri ya mugithine matware sukuru Mutinoyo na magakoroma na tamaũgũya mũndũ rarĩ injini akĩrota maratathi wona wagũka rĩu kũu no ngũka nĩngũhaica ndege ngasuke Amsterdam njũria wĩra mũgithi-inĩ ndũre ngũtaimĩte kana iwo iye ya ciana rĩ macika ngora ngĩrĩa mũgithi-inĩ matware cukuru Manager wa Bogoine Stars Wanyanera ndagĩtarĩ njaramba kagundu-inĩ ũmũgeithie mũno wĩna Jimmy wa yune nĩ amwanya magereria matiũraga ngoroma ndeto ciheagwa ngũthi iria cianaruana nĩngũhaica ndege ngasuke Amsterdam njũria wĩra mũgithi-inĩ ndore ngũtaimĩte kana iwo iye ya ciana rĩ macika ngora ngĩrĩa mũgithi-inĩ matware cukuru koma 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 oine ya waka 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 wakinya thekare na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩria matarĩ manyita ũrĩa heragwo tondũ kwĩragwo mbogo-inĩ ya waka waka ti ngogo-inĩ arĩa othe maratuoya marĩ thĩinĩ wa mũtambo kũrĩa mũno wa Facebook nĩ tũkũmũtambo roro rĩu nĩgetha tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo wega mũno kana thĩinĩ wa mũtambo wega mũno makĩria na nyambĩrĩra mwena wa YouTube live mũndũ wĩtagwo Joan Kinyua ndakuona mũno makĩria Perpetua Mso asante tena sana Zabron Jogona na kuona Mary Karingi asante sana Calvin Kinyua Jacob na kuona tena sana ona njoro thĩinĩ wa mũtambo mũno makĩria thank you mũndũ wĩtagwo Zabron Jogona ni anje Perpetua Mso nĩ gatho mũno makĩria nimekuona Julius na kuona hata Githeji nĩ gatho cia mwanya mũno makĩria Alice Jonki Dennis Moigai na kuona tena sana ũrĩ thĩinĩ wa mũtambo mũno makĩria na kũrĩa mwena wa Facebook live na waona tena sana Jacinta Nje Jacinta Mutua Esther Du Negatho Mwatha Bobo wa Makoboki Negatho muno makĩria Evantika Aratantika Monana A smart girl Nje na kuona sana mũndũ wetagwo Mwatha na ndakuona ni Wanjiro Muirore ndakuona muno makĩria na mũndũ wetagwo wa Jane wa Maina Negatho cia mwanya muno makĩria Jomo Wanyathira huo upande ukana mtu nikana watu wengi tena sana na namuru kutoa masharia wa wairimu ara kijira kiri hane mwena wako wa Michael yeni mena MC Committee Masikahiga P na Kagwa usini mudogo to masharia wa wairimu Mwatha wa Makoboki unaidagi kuona wega ta wega no kihara kiganda I thank you so much Mujirisi Original odo mwena kaliokiwa musobi wa kethabi na Daniel Kafore ote wakinye kwenye mitambo na nge aigi sindio yes mwena wa 22989 na mwena wakava mnatupeleka fitia amodo wetagwo Maina wa Charity ndakora muno makĩria na mũndũ rarahũra na thaa ici zidakara huko wa Charity driver nene kuma gatura gatanga to hamo muno mũtambo-inĩ mũndũ wĩtagwo Gashohe Between ndirana nĩ ũkũnjĩrĩtio nawe ũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo mũno makĩria thank you so much mũndũ gwĩtwo Gashohe Between ndũkĩngeithanĩrie mũno makĩria kũrĩa site na kuona tena sana nyonyoi na ikario thea chomo geithania site na nyonyoi na ikario thea chomo nyonyoi nikundi kwa Gashohe Between ucio Gashohe Between nyonyoi nĩ kũndũ kwaragia atĩa rĩu we ndikuria doria nĩ mũndũ wĩtagwo nyonyoi itakĩwe niĩ na nĩ wagĩthoma we ko nĩ gũtua gĩtua rĩngĩ mũndũ oi guys Atenengo aisandege ngasuke Amsterdam Julia wera mugithi ne ndorango taimeta
kana iwo iye ya sana le musikangora iri ya mugithi ne matore sukuru waka Asho hebiti ndakoheru. Yaso iragura there. Ndakoheru. What happened? Ano to nakina Saturday tuku. Ayo ka haina gura roha kogoroini. Agikoguo na nduthi ri agicererwo ni karoho akuitwo ni nduthi akegeka mundu wa nduthi amwe egeka mundu wa nduthi anyitagirwo karabati badi bare gwajira ate kaundu akimwariria okaroho akimwariria kirora ate othoreka gicerera mundu uri ungi riu nduthi arurukite uguo gacu yakui mundu anduthi ndamwaragiria kirake ndi mucokotete ko mundu ndaragia kimwegeka nyitagirwo karabati-ini haria Romidi ano ine kairo amwegekire magikinya gate-ini akega mundu wa nduthi ni menduthi harurukite ni kuona ndire kada nduthi ndiraria ndiramwariria so ni wamuragia atiriri mundu wa nduthi ndo nguira ni ruti ino agakira kwagiro ha kana ni hindi woka ndararia gaco yakenda kamwegeka digirigirigiri nikuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Thengi muno makiria ni thaa 9:45 guku ni kwa Inoro na ni mucii wa Tuginota na togwo wakiigua ino ni tabarira ya kuihuria ni ndigitagwo Joy wa Macharia kama kawaida kama ndajitagwo Jomo wa Macharia ona mavaituru ni atuika wanyu wewe wakwa muthene witu aya one hu agatukinyire wega thaa 9:45 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Mani mathaa mathiraga wana oru tuoka tigiriti ndagika 15 hiya tuko tukiumaga 15 only naona cienda thaa 10 ri mohoro-ini maitu ithaa rikihanda munini wa munene wa borithi Eliud Lagat kwiyeheria giturwa-ini kurumirira mbukirira iria ciumanite na njuragano ya Albert Ojwang. OCS wa ceceni ya Central guthie na mbere kuhingirwo kwa ihinda ria thikũ 2 ciukite niguo igoti rikaheana mwerekera wake njuragano-ini ya Albert Ojwang. Na Minister Murkomen gwathana ceceni ciothe cia borithi bũrũri-inĩ igathikwo kamera cia CCTV wona cihanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ rĩtigarĩtie ndagĩka 14 ng'ang'a wa Njoroge nĩegũkana mohoro macio na mangĩ maingĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda nikuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Wacha tukamate 200 ml na mbao na wona wanyita 200 ml na mbao mundu gwitwo Jomo wa Nyathira ri uraigwa changamukite wega muno makiria kiguka ina jigacoka gutire kindu kiega ta guthie haria thiini wa ndukirire hakuhi nawe ta ni thiaga ha mundu gwitwo Jerry wa Royal Media ni thiaga haria ha Pesh Jerry tugathie hau ndugekamatira 200 ml na mbao soda either ni ya Coca-Cola kana ni ya Fanta kana ni ya Sprite ciothe ni mbao hau duka-ini riri hakuhi nawe oyothe wa maito wona wathie wire mwendia urenda soda ya 200 ml no ngiriganirwo ni uguo mwire urenda soda ya mbao kana ya ciringi givao ithe wina jeshi yaku jeshi ya nduthi ya town muriega jeshi ya nduthi ya Githurai muriega hari hothe muikarite matereba muriega conductors ni mwanyota muno na murenda kunywa kindu mungiigwa wega thie nduke yo hakuhi nawe mwire unataka kukamata 200 ml na mbao na nikaundu kega muno makiria jeshi rire mwikure matura-ini andu ha guthie kwenyitirira gikombe ri ndunyite Fanta Coca-Cola Sprite na ya 200 ml na mbao tondu ithuothe turikira tukiugaga ni kukamata 200 ml na mbao. Very nice. Nikuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira.
Mwegerekanio mwanake tigana naguo. Mwegerekanio mwiretu tigana naguo. Ore ni ndereka tigana naguo. Fio. Leke ide mwere ni kule donahe na ne kule irega mitheko. Na murega kero ndarega kiheto mundu naromia kothi yake. Adume maudu na ne kule nduke ukesaria kona wage aja. Waigwa gukigwo mbu na wetiga kugo tamenya tegeto mikiayo. Waigwa ne moisi na ragathi kuia. Waigwa ne mogothi na ragathi ukaguthe. Waigwa ne kausi na ragakaushe. Waigwa ne buroka na ragaburoke. Na mwigerekanio ni warire ciura na kouko keinywe ni moi. Andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania, wanang'ania rĩmwe rĩu ũkararamba, na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we. Kama waritaya na nĩ handiceti na wokaritaya mũiganane. Angekaya iga ndũkĩrara toro na wakajia ya kwĩgakwama. Yonia kwa baroni ũgathiĩ gũkomba na ndũĩ wega ũkarĩhatea. Yonia gũra ngari ũkagũra yaku ũkiugaga ndũkĩthiĩ na wagũra. Oigwa nĩ moici na ragathi kuia. Oigwa nĩ mũgũthi na ragathi ũkagũthe. Oigwa nĩ kausi na ragakaushe. Oigwa nĩ buroka na ragaburoke. Na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. We mwanake wanang'ania akinywa ngwai, ndotige kwĩgerekania nĩ ũgũtamba ũũ, kana maru ikĩenda kĩũkorere njera. Haya. Ũngĩona mũthoni aramĩtwo pisi na wokoiga ikũra aramũtwe. Angĩkĩra mini tondũ arĩ na ikere na nĩguo hĩngĩte ũkĩnyuayo. Ũngĩthiĩ gũcera kwa nyina wa Royce ũkore buriji nĩ thiambo. Ũtukũ cio wothe ithe wa Gakenia nĩ mandagĩkoma na thayũ. Oigwa nĩ moici na ragathi kuia. Oigwa nĩ mũgũthi na ragathi ũkagũthe. Oigwa nĩ kausi na ragakaushe. Oigwa nĩ buroka na ragaburoke. Na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. Mũtumia ũyũ ndũtige kwĩgerekania, kĩrĩa wona kwang'ania ũkĩarirĩria, mũkarara mũkĩrũa na mũthuri guo bure. Ũngĩigua kĩrothi gĩkĩhũra mũka na wokajia waku na icinga. Na rĩngĩ nĩ mũtu mamegwetereire kĩorio magĩkaruta mũrera. Ũngĩona mũthũngũ ehumba ikonia na nĩ mũgũrũki ũkĩnyua rĩo. Enjwo na kanyoi na wakang'ũrũtwo ũkĩraga tĩnĩ maconi. Oigwa nĩ moici na ragathi kuia. Oigwa nĩ mũgũthi na ragathi ũkagũthe. Oigwa nĩ kausi na ragakaushe. Oigwa nĩ buroka na ragaburoke. Na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. Ũrĩa mũndũ njetũtanyo ngũngurumanie akĩmota maguta tatumia mĩkondi na rĩngĩ hiye njetũnyo ndũhamagata turo. Waigwa ndĩna nduka ya kwendia mĩtumbo gatiga warimũ gĩaku. Waigwa mwana wakwa nĩarathiĩ rũraya mũgeka harambĩ waku athiĩ. Nyina wa mũgũre na ithe wa mũgũre ndũngĩmakũra na wikendi. Mekĩrĩte jini na menywe tũkepu na ũmamenyire na ithũri. Oigwa nĩ moici na ragathi kuia. Oigwa nĩ mũgũthi na ragathi ũkagũthe. Oigwa nĩ kausi na ragakaushe. Oigwa nĩ buroka na ragaburoke. Na mũgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. Mũirĩtu ũyũ wanang'ania agĩthiĩ rodi, waigua kĩgana nĩaranyakire mũgũthũ, wona wathaka nĩũkũreherwo mũdudu. Chunga. Weluo jie kama dhokong'o, imadho njaga nyathini to podi tin. Omera wetimo richo mag pinyni, imadho kong'o to odi onge chiemo. Jowa. Ibe muyaino lalanga mundu na unga izaka. Leha kufanana naye ulakora inzira. Ama ulakimirwa ukiwile mukari usahulile mchera. Woi.
nyelengania okore kingokora naye kwagania ogosinana nenjeri gokora sabosa oi Mwana yanu kele kanyena kwanonge numete nyumba ye na siendo nyinge na nyumba ya nyunde ingwa siendo nyinge asi ndugu yangu usige matendo ya watu tosheleka na chochote ulicho nacho ukifuata ya watu ndugu utaumia bure. Thank you so much. Chaka tukinyire begatha kira neka 54 na guku ni Koinoro FM na ni mushie what ginota na tabarani yako ihoria jitagwo Joy wa Masharia kama kawaida kama dawa Jomo Mwanya Dhira here. We are going home. Aya lile tutoke lile na tumenjo saa hii tumenjoy hata sita tumenjo tu saa hii wana ithoso kia gatho tigano oyo tondu ndirarigwo gitao wa Meloni. Yes. Azokia gathoi. Thank you so much. Nitoke na muno makiria mathamu mere mauma mega. Na mundu wothe ma Facebook live na YouTube live. Although nitugukabite gukona gakithina hanini. Ntutoke twacokereria na macokire gatho muno makiria Facebook Inoro FM na YouTube Inoro FM. Odomo na TikTok. Nijitagwo gitawa Melon. Thank you so much. Haya bas. Kama kawaida kama dawa tumeenjoy so. Anaruhusiwa. Tumenjoy so. Kesho ni siku tukirina Father CK, si ndio? Father CK ire rucio ni anathi kundu gugwitwo ne digani ni gukwira. Ni anathi kundu gugwitwo Ngong. Na matum egutumwo tondu ucio ni wira wake ri. Ithu tingimugiririria. Atirutangaja. Ndigitagwo Joy wa Masharia. Na ndigitagwo Jomo wa Joy. Kesho ni siku bye bye for now. Kompyuta ametiga akarwibole meko igwari. Megutambura. See you tomorrow. Bye. Nawana Rwengo. Nakwelira tida ronde na leo. Ae Susi Kopi. Era twasira gira wendo gitu. Tukoneta leo libonde na kwa. Ae Susi Kopi. Sweet Susi wona jukitele akele. Ae Susi. Koki kele chuka mukamba Susi Koki tutuane niweleza Ngetu karoni endonete Yete gusera masako Kakejera geta wa Susi Koki Magoro makwa makiaga inya Goro ekenda korogama Yoga kosyo wakaire tu Susi Koki Aye Susi Koki